Statement available to you. Thutha wa kamĩtĩ ya gũthũrima mathomo ma igũrũ CUE gwatha seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gwĩkinyia mbere yayo mwambĩrĩria wa kiumia gĩũkĩte na ũira wa atĩ nĩathomeire University ya TAM bũrũri-inĩ wa Uganda. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩyũrĩtie mũnene wa borithi Hilary Mutyambai ambĩke ũthuthuria wĩgiĩ digiri ya Johnson Sakaja na Wavinya Ndeti arĩa cira wao ũgatuithanio rũciũ mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathikĩrĩria macira ma ithurano. Statement available to you. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, oho DPP nĩũrĩte mũnene wa borithi kwandandũra ũthuthuria ũcio kũrĩ ahũranĩri angĩ arĩa marecukĩrwo kana mateta mao kũrutwo megiĩ mathomo mao honge cia thirikari iria ingĩkorwo ikĩteithĩrĩria andũ ta aya kwĩgwatĩra maratathi na bairo ya maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ ĩkorwo ĩneanĩtwo wabici-inĩ yake gũgĩkinyanĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa 7. Statement available to you. Maya magĩthiaga na mbere mũthenya wa ira kamĩtĩ ya gũthũrima mathomo ma igũrũ CUE nĩrateanĩirie digiri ya Sakaja na kũmũria aneane maratathi ma marĩhi University-inĩ ya TAMS mbica akĩhumbwo thũmbĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo gwĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩathomeire thukuru-inĩ ũyũ. No na kũhana ũguo Sakaja augĩte ndeto ĩgiĩ gĩthiũrũrĩ gĩkĩ nĩ mbara cia kĩũteti arahũrwo na ndagũkorwo akĩguoyohio nĩ mũndũ oro wothe na no ĩgũthiĩ na mbere na kĩoneki gĩake gĩa kũhũranĩra ũgavana Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.